Gatano ga kiumia kihituku kiaro-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta, Rex Tillerson agikinyiria maguru make bururi-ini wa Kenya ari thabari-ini yake ya mbere gitaru-ini kia Africa ta minister wa maundu ma nanja wa Amerika. Kiria ataramenyaga ni ati ino niyo irari thabari yake ya muthia kurirukia federa ya Amerika ehubite mathaga na hinya wa bururi uria mutongu muno thiini wa thi. And we are going to make America great again, and I'll add. Kuringana na ndumiriri ya President wa Amerika Donald J. Trump rurenda-ini rwa Twitter, utungata wa Tillerson ndurabatarania ringi. Handũ-inĩ hake, Trump amũrĩte mũnene wa rũhonge rwa ũgacerũ rwa CIA Mike Pompeo gũthinga ithenya rĩu na akauga Pompeo nĩ egũtungatĩra Amerika na njĩra njega makĩria na agacokeria Tillerson ngatho nĩ ihinda rĩrĩa aratungatire mũingĩ wa Amerika. Balaji, how you doing? I'm great. Yeah? I'm great. Tillerson thutha wa gukinya guku bururi-ini ni agĩire na gĩikaro na mũtongoria wa bururi Uhuru Kenyatta mbere ya kwarĩria andĩki a mohoro arĩ na mũrunawe Monica Juma. Thutha ũcio Tillerson agĩkanja mĩcemanio yake yothe gũkĩrĩkana ndaraigua wega, no thutha ũcio agĩkanja icera rĩake nayo gũkĩrĩkana ararĩ na maũndũ ma bata arabatie kũhingia bururi-ini wa Amerika. Tillerson akoretwo matekuiguithania na gitonga giake ti Trump kwa ihinda, na mweri wa 10 mwaka muhituku ni acũngĩrĩirwo gwĩta gĩikaro na andĩki a mohoro gwĩtetera thutha wa ndeto gũkunũka atĩ nĩ augire President Trump ti mũũgĩ. Trump aikĩtie nja barũthi wake mũnene rĩrĩa areharĩria kwaranĩria na mũtongoria wa bũrũri wa North Korea Kim Jong-un ũrĩa ũkoretwo akĩhĩtania gũtuthũra bomu cia nuclear angĩkorwo Trump nĩ egwathana bũrũri ũcio ũtharĩkĩrwo nĩ mbirarũ cia Amerika.